Makiaria mare matura-ini ma Sericho na Cherab kaunti ya Isiolo maria maragomeirwo na njira nene nĩ mĩaki. Andĩki a Karu Ndagĩtarĩ Raymond Omolo wa ũgitĩri wa thĩinĩ na Mũruna Gĩtonga mũgambi wa rũhonge rwa mĩtitũ nĩ marutĩte mũkana kũrĩ arĩithia a mahiũ metheme gwakia mĩaki werũ-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ riũa rĩakĩrĩirie. Kũringana na area ya mĩaki ĩno ĩraumana na arĩithia a mahiũ makĩgeria gũcina ngũkũma na thũi a mĩatũ magĩthũya ũkĩ. You know, we have experienced a bit of a dry season spilling from December up to this point in time. We expect that when the rains come, the situation would improve. But we want to appeal to the locals to try to avoid lighting fires, because you might be lighting fire just to contain or to sort a small situation, and then it goes out of hand like what we have experienced. It is dry, so the grass is dry, and then of course there is also a lot of wind that makes it very difficult to contain wildfires when they arise. Yangu tu ni kuhimiza kama vile PS amesema, wananchi wakati kama huu msiweke moto, hata ikiwa ni asali unatafuta, hata ikiwa ni una suspect ile kichaka iko na sama kama tuseme sesefly hivi, usichome, kwa sababu kichoma kulingana na ile hewa iko hiyo moto ina spread na hiyo inaleta hii madhara. Omoro nĩ ongereire kuga mĩaki ĩno ĩracinire makĩria ma hectares 2,500 cia ithaka iria arĩithia a mahiũ mararĩithagia mahiũ mao, ũndũ ũrĩa ũngĩrethemirwo rwakĩũria ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena ũcio cikorwo na wĩigĩrĩrĩki na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Up to this point in time, the situation has been contained, and we appreciate the local communities, the leadership, as well as agencies, both of government and non-governmental agencies like Red Cross, that have helped in containing this. Okaida-inĩ o kau Gĩtonga nĩ orĩtie mũingĩ wĩkĩrĩre kũhanda mĩtĩ wona mbura yaura, makĩria kũrĩa mĩaki ĩno ĩrarĩ nĩguo gwĩthemana na ũcenjia wa rĩera. In just a few days tulikuwa tunakabiliana na floods. Sasa unaona tunakabiliana na nini? Na moto. Na ndio tunahimiza watu tupande miti. Ili unasikia serikali tunasema 15 billion trees ni ya kuzuia manjanga kama haya. Kwa hiyo yangu ni kusema mvua ikifika namna hii, kila mtu aende na tupande miti ili tuwe tunazuia madhara kama hii tunaona. Mĩaki kaunti-inĩ ya Isiolo yatuthũkire kiumia kĩmwe kĩhĩtũku itũũra-inĩ rĩa Malkagala mwena wa Marti, na ĩgĩcoka gũtherema nginyagia location-inĩ cia Basa, Matarba na Sericho. Ona thengia ya gũthũkangia mĩtitũ na nyeki ya mahiũ, gũtirĩ mahiũ kana mũndũ ũragurarire kumana na mĩaki ĩno. Rĩu arĩithia a mahiũ makĩũria thirikari nene na ĩrĩa ya kaunti imateithĩrĩrie na nyeki ya mahiũ mao kuona marĩ ũgwati-inĩ wa gũkua nĩ ng'aragu.